ukurarira gutiri susu wa mundu ni akiri imenyano ikimenyano au ni kitu kiatha ni kimenyano uyaine nao ni mundu uyu wakinya sema mimi nimekutuma asore inota unile ukianjia kwendia tuku oto miariro yale obeba beine awaide akinya Amerika juma kagwa nawe ukambikaria kamuti marathoni yone ngingo ya kuria yaraire ikwiuga gotanya mu agithaka athie gukua ngoromo karirikana yunago ndeitha yo mani mungangano mungangano au ni kindu giatha ni mungangano agakungangana mani ukurarira gutiri susu wa mundu ni akiri ikimenyano au ni kindu giatha ni kimenyano uyaina nao ni mundu uyu wakinya sema mimi nimekutuma wazalia wazimo I love you Julia kwa nyumo zienewe arorete iguru mathina mothe mandewe otumagirwo kanise univo munithiru ciande uno nirenda cindano ya ndigana ugakomberera aratogatuma Ngai ni mwega maica no mathongaga uria kurakiire ira tiguo gugukia Ngai ni arathimaga mungangani mungangano au ni kindu giothe ni mungangano agakungangana mani ukurarira gutiri susu wa mundu ni akiri ikimenyano au ni kindu giothe ni kimenyano uyaine nao ni mundu uyu wakinya sema mimi nimekutuma Dr. Fix aka Kuihoria dukanae gutira urokaga irathimo gia cererwo gitumi Ngai no rathime iyo biacara wenaga kwandikwo twike mwandikani andu aya wonaga na mbeca tauni andu amwe moigaga ni hoi wa ngoma angikuhe ng'ano cia thina manaria wamenya Ngai niwe urathimanaga mungangano au ni kindu giothe ni mungangano agakungangana mani ukurarira gutiri susu wa mundu ni akiri ikimenyano au ni kindu giothe ni kimenyano aina nao wi mundu uyu wakinya sema mimi nimekutuma P.I. Zozo asege au nigotire zozo wa moto ya kilisi yako Etagwan ko Saimo Penda tena sana Timungangano town hiyo ni mungangano Good afternoon Saa hii nyana daga 17 goko ni kwa Inoro FM ni moshie wote ginotano hana atia ni uthire wera ni ukorire hana atia kwa nyukwe na bura Kali Studios kuna baridi ya makuko aje Afro Good afternoon toka ndo watavare yako Ihuri and of course jomano wale ni join later na muthenya wa Tuesday tuko tukiragiria maundu maingi muno makiria megie youth kana megie beoje na muthenya wa mothe ndina muge ayai sabu jogona gai kaya ndo marwarire guku Ado me gufatara gutwara thibitari guku Mugande wantie kai okay Omuthiri na mugeni wa mwanya muno makiria nituko tukerireria horo wigie riu fati kubiuga atia
Mwendo sonie niwe watumire thoko iname. Toko tukĩarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno makĩria. Good afternoon mũgeni wakwa, wĩ mwega? Wĩ mwega biũ mũno? Mũkuhĩre maiki efro-inĩ yake tondũ nĩ aretigĩra. Ndigwĩciria kwaria ũguo, ngwĩciria ũkũruruma kũngĩra. Acha ndigurumaga. Ngwĩciria ũkũruruma kũngĩra. Kwera atĩa? Ehe. Twĩre wĩtagwo atĩa na umĩte kũ na gĩtũmi gĩaku gĩa gũtũcerera gũkũ kwa Inoro. Ngenda reke ciume nawe arĩ we. Haya. Na wanĩrĩ hanini mũno. Njĩtagwo Anne Wanjikũ wa Njogu kuma Karati na Mathira. That is handũ hetagwo Kagoshi. Karatina? Karati na handũ hetagwo Kagoshi. In a small village etagwo Ihurathi. Ihurathi? Hetagwo Ihurathi. Ndimenyaga kĩrĩa gĩatũmire hetwo Ihurathi. Ihurathi? No kũhura marahurathi kũu? No kũhurathi biũ. Kũu nĩkuo njarĩirwo na ngarererwo. Na gĩtũmi gĩa gũka kũnjerera mũthenya wa mũthenya nĩtũrarĩtie na thimũ. Nĩ tũrarĩtie. Mũthĩ ndauga nĩ ndĩrenda mbeũ njĩthĩ menye wega mũno ũndũ wĩgiĩ hormonal imbalance na hazootism. Tũgwetha rĩtwa rĩu. Hazootism. Yes. Okay. Which is the excessive hair growth. Wakoraga wĩna njuĩrĩ nyingĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Okay. Yes. Gũkĩra ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo. Ũrĩa ũbatiĩ. Ugakora nĩ irakũra na ihenya mũno. Oho, nice one. Mũndũ akũrorete ũguo na ihenya rĩ, acoke ahĩtũkie ũthiũ ũguo. No watheka tinie. Nĩguo. Ũmene watheka tinie ndĩratheka. No watheka. Mũndũ hihi no akorwo agĩgũ-confuse na mũndũ ta Gordon kana mũndũ ta Sam Njuguna ũcio gũkumagarĩtie gũkũ ndũkamake gũkũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ kwĩ andũ amwe matakoragwo na good head. Andũ nĩ magũ-confusaga. Aca hatirĩ hakinya hau. No mũno nĩ ũgũkora andũ nĩ marakũrora mũno. Which is sometimes very ĩgakorwo ndũrĩ comfortable. Tondũ nĩ ũraigua andũ mandorete nĩ ũndũ wa 1 2 3. Okay. Ate andũ marauga explain hiyo jina juu ya kina shosh. Nĩtũuga nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkũra njuĩrĩ nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wĩ mũtumia kana wĩ mũirĩtu, ũndũ ũrĩa ũtabatiĩ gũkorwo ũrĩ guo githĩ tiguo. Wakorwo atĩ for example wa macaria na njuĩrĩ nyingĩ cia either gĩthũri kana cia nderu kana cia kana tiguo ũguo nĩguo ũguo nĩgetha cũcũ itũ makorwo maki understand wega mũno makĩria kũrĩa mwena wa Facebook andũ mamakĩte maroria na wa macaria rakia kũruruma andũ maroria kana ni ndairwo mũrurumo. Nĩ ũndũ ũrehagwo nĩ hormonal imbalance. Ũgakora wĩna an issue ĩtagwo polycystic ovarian syndrome. Ũgakoraga hĩndĩ ĩrĩa ũrona menses ciaku ũgakora ndũrona cirũmanĩrĩire. Ũgakora you miss your periods even for 3 months. Na ciatua gũka igoka ciĩ very heavy na very painful. Nĩ ũkoraga andũ amwe nĩ mara-struggle na infertility, obesity, kugain weight haraka sana. Na pia no ukore wĩna polycystic ovarian syndrome. Rĩmwe nĩ ũgũkorwo ũkĩnyitwo nĩ depression. Mpio. Yes. Na rĩu akĩtwambĩrĩria rĩu kuma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. We waciarirwo ũguo kana nĩ atĩa gwathire? What happened? Nĩ ndaciarirwo wega biũ. Ndakinya class 7 nĩrĩo ndambire ku notice some hairs nĩ irakũra. Ũrĩa mũndũ onaga ena tũguoya tũcuĩrĩ tũraumaumĩra. So bado ndarĩ primary ndaigua ndĩ comfortable nacio. So ndaragĩria mamu witũ ngamwĩra kana no tũhote gũcienjenjaga cigathirathira kana gũcimunya. No rĩu mamu witũ anjĩraga tũcienjerere na kaheneri. Kaheneri nĩ tamere nĩ gatũ. Kawembe. Na matingĩmenya nĩ kĩrĩkũ. Razor blade. Nĩ twakoraga nĩ ndĩrenja na cigacoka cikamera. So with time o ũrĩa ndĩrenja noguo iramera nyingĩ. Kũu gabota ngĩenjire kana? Yes. I would advise mũndũ arona tũcuĩrĩ ta tũu, don't shave them, just let them grow. Citingĩkũra cinenehe. Citingĩneneha as long as ndũcihutĩtie, na the more ũrenja the more cirakũra nyingĩ.
Koguo rĩu rĩrĩa wathire thibitarĩ wairuka botangĩacihutirie ndairuka baitangĩacihutĩtie citingĩakũrire na ihenya ũguo. Okay. Wĩ class 7 hĩndĩ ĩyo? Ndĩ class 7. Class 8 no warĩkia? Class 8 ngĩrĩkia na bado no ririkane ndionete periods na ndĩna mĩaka ta 15 class 8 16 15 we rĩu ũgũcoka ũrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ ningĩ rĩu? Ngacoka ngarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ head girl wa cukuru witũ, koguo nĩ niĩ ndĩraheo padi thiĩ he airĩtu arĩa angĩ. Now imagine you are not picking ona kamwe tondũ ũgĩthiĩ kũhũthĩra. Wacokire gũgĩthiĩ atĩa, kana nĩ thibitarĩ ũgũthiĩ kana nĩ atĩa? Thibitarĩ ndiathire, ndathire na mbere ona kwenja. Hĩndĩ ĩyo ciakinyĩte somewhere. Hĩndĩ ndũrĩ ũrerwo ũtige kwenja? Aca ndirĩ. No ũrenja? Na ndĩraigua ndĩ comfortable ngĩenja. Ndĩraigua ndĩ smooth. Ngona at least sina kitu inanisumbua. Okay. Hĩndĩ ũrathi Kinyũthi arakũrora ũguo? Aca na ti Kinyũthi. No Kaheneri? Sijaienda Kinyozi. Hadi wa leo? Sijaienda. Nĩ wĩenjaga? Rĩu okay fine. Ũgũcoka wĩcirie atĩa rĩu ũthiĩ thibitarĩ kana nĩ atĩa rĩu wĩ? Rĩu ndathiĩ high school ngĩthiĩ boarding. Maica makĩamba kũritũha kũu tondũ andũ matirĩ mona mũndũ ena njuĩrĩ nyingĩ and maithiũ cie nginya moko magũrũ. Rĩu mwĩ mũirĩtu. Mũirĩtu rĩmwe nĩ mũrekĩra kĩbandĩ mũgĩthiĩ PE. So nĩ ũrakora ndũrĩ comfortable ũgekĩra thogithi ndaihu tondũ bado nona hujaji accept bado. Rĩu ndakinya form 3 nĩrĩo ndaugire nĩ ngũ search medical attention ngĩthiĩ thibitarĩ for the first time. Ngĩrwo it's not too late, no imanagwo. Ngĩheo ndawa ciho, ndabatiĩ kũnyua for 21 days. Cinyuagwo 21 days, you rest for 7 days without taking them. Rĩu kahinda kau nĩ rĩo ũkuona period ciaku. Wonire wĩ form 3? Okay. Form 3 rĩa mbere. Na ciokire ci very heavy for a whole month that ona ndianyuire ndawa icio rĩngĩ. Kĩnogio nĩcio? Kĩnogio nĩcio, na ciokaga na kũrĩo nĩ mũtwe, gũthiũrũrũkĩrwo kũigua thiũrũra ndio cukuru. Nona rĩu nĩ ĩragiria thome. Ngakoraga rĩmwe na rĩmwe no kũrĩra ndirarĩra, you become so emotional. I know. No kũrĩra ndirarĩra. Na hĩndĩ ĩyo na mũciari wakwa ndirenda amenye rĩu maũndũ marĩa ndĩragerera cukuru. Na hĩndĩ ĩyo boarding school? Hĩndĩ ĩyo boarding school. Warĩkia nginya ũrĩo boarding school form 4? Kwanyu mũciĩ kwĩna mũndũ ũngĩ hihi wĩna njuĩrĩ kana no wĩ icio nyingĩ? Aca ndionete mũndũ wĩna njuĩrĩ nyingĩ. We okay. Nĩ ũrĩ twana? Aca bado ndio Gen Z. Bado ndio Gen Z. Ũrĩ rika rĩrĩa Msona Gordon kidogo Gen Z? Yes, I'm 25. Thawete mũrakinya thate maica kidogo. Ithu nĩ tũkũrire rĩu rika rĩrĩ nĩ nyumũ ĩngũ rĩu thaa ici. But anyway, nĩkĩ gĩatũmire wĩyumĩri kana kwende gũkorwo ũkĩarĩria Gen Z wenzako? Nĩkĩ hau wakinyire ũkĩigua no, I need to talk to maybe to people arĩa maragerera thĩinĩ wa kaũndũ ta gaka? Nĩkĩ kĩu gĩatũmire kana nĩkĩ kĩarindire we gũkorwo ũgĩkinya handũ ta hau? Ũndũ ũrĩa watũmire nyende kwĩyumĩria kana ũratũma nyende kwĩyumĩria ihinda rĩrĩ nĩ the journey has not been easier, an encouraging one. It has been so tough. Na rĩu nĩ njũĩ kwĩ mũndũ ũragerera maũndũ ta macio na maybe he mwana ũragerera ũndũ ta ũcio akirĩte ararigwa gwĩka atĩa naguo. True. Rĩu no nyende kwĩyumĩria nĩgetha andũ mamenye nĩkĩ gĩthiaga na mbere na pia the wrong judgment reduce. Na nionyeshe watu that even though you are struggling with onangĩkorwo nĩ ũrang'ang'ana na ũndũ ũrakũgĩtĩra hinya no ũkinye harĩa ũkwenda gũkinya. Sure. Wĩ thukuru? Nimegraduate last year. Wow, congrats. Nawe. Kwa hivyo ni msomi kidogo? Yes, I'm an accountant by profession. Mathafu? Yes. Guy, ndia nyitirio na kimatha. Mathafu na masaria twahanago mathafu na masaria twahanago uti mundu waiguaga ũngĩona ki
ndajiguaga na ni ndia muiguaga let me tell you something kwena ndu ingi muno ugukora uki encourage ni ndramenya hihi he handu thia ukorio kwa nini umevaa hivi we na bebe Yes. I know like kila siku uzemanagia na andu a muthemba ucio ni wonaga I had time ukora ukiji explain time todo bado de campus ni wamnya you are dealing na andu arikari aku so ko campus kwina andu tabia zote so ugakora yuri ndarama idiurio ukuigwa atasema kitu ndo usikie vibaya ugakora hau nura tidokirira ukamisginya kirathi sure ni kuigwa uru but it no longer affects you. It no longer affects me now because I think iyo face imeisha nimeran kujiaccept nijitikirete this is me na sioni ikichange. Yeah, sure. Ani gore na gathauti kiega ma. Thank you. Kwa ithirio unaogekia wa masaria gai. Ina mudu kidaga. Asha didi. Asha niko litu. Ekiura na makamaduri. Wage godonia thamaka niki kai godoni godoni na ugio geda kuga thini wa mutambo wa Ino FM ate nikolito na godoni bado no tuliokiria masaria-ini no turasharia no urasa no we masaririo-ini di masaririo radio iguga atia ati mundu giotha accountant matienda ningi mundu mugi uguo reka mathabu akahituka cia tugucokereria. We are going to come back. Watu wa Nyeri niko na toto yenu all the way from Nyeri County. Musomi wa mahesabu na rika na kukoni kwa Ino FM. Safari yako ihuria. Good afternoon. Mugande wantikai ndoke iganaga newewe kirire wendo kiraka wendo gitu nawe ugesambishoka nekioyora biyo na yaga muhiti ebu imwendo asoni Mwendo asoni niwe watumire koko iname ibu imwendo asoni Mwendo asoni nikorogerera ndeto tamaithikiri Ikocha wandire ugekeniga koroni ndakwire igere mubudhu Netiga oraga kenya gya susu netawa kendaga igero kerumi ibu imwendo asoni ona hiti ne oe arome ne oge ibu imwendo asoni mama mwendo asoni na ne oge monaga egeshinga ngwatero haya sonie Mugumo manjikia urine nagoire wega-ini riria wamenire nindakendirwo ndatigire mwahu ngikora igima igu imwendo asoni haria yo ikagio tiweguaga igu imwendo asoni mama mwendo asoni na muikiane riwo ndo imwereri Oruta kehea Koko waciarirwo ni wendo witu Gituika magerio kuria ndaitura Tondu ndwaheaga aciari akwa gitio Ibu imwendo asoni Mwendo asoni Gwitu kia rutara twihokete Ngai Ibu imwendo asoni Mwendo asoni Gwitu kia rutara Ngoma itire njagiro Negua Kandi maine karia wewa tahaga Neka oire biyo naga kemara Kuongo ethire na werurerie Nesia tura ngoyo Neikere ngumo Iu imwendo asoni Mwendo
mwendo soni koguo no nginyenda tutingionana iu imwe twasoni mwendo soni we murujeri ndukoria ikiomboka ambi maine karia we wataga nikahuire biu na gakimara koguo withire na wirurerie nesiatura nguyu nikirie ngumo iu imwe twasoni mama mwendo soni koguo no nginyenda tutingionana iu imwe twasoni mwendo soni we mwihurujeri ndukoria ikiomboka alright etagwo Kariuki kia Rutara rwimbo rwitagwo Mwendo wa Soni na guku ni kuinoro na gikorwo bina kiurio giothe kwenda turie mugeni witu wa muthenya wa umuthi. You are free to do that nigetha tukorwo tugithie na mbere na tabarira ya kuihoria na ngatho cia mwanya muno makiria kuri aria othe maranjabari thiini wa mutambo. Thank you so much kuri mwena wa Facebook live ndiramona ni muingira muno makiria muthenya wa umuthi na uguo mundu gwitwo an akorwo akijira andu aingi te makuonaga wona makuona uguo makamaka nona nginya Facebook muthura maingiritie guku tutinda tukiuga tap guys join umuthura nio marere ndenda kuire maiki yaku kidogo na of course ni joy no ukianirira nigetha tukorwo tukiarĩrĩria horo wigie thino cio na society. Ni wonaga tai society mara judge harshly kana wonaga atia? Society reke tuge ni majajaga very harshly. Ngiria maikio yake anitu ni aretigirana na twirire tidetigagira kindu aretigirana na ugire ndetigagira wantu eni society ni majajaga muno nituge matimenyerete kuona mundu hana ugo so ni kuigwa most of the time makiuga muiretu angania hana mundurume ena njuire ena nderu ugakora rimwe ni urare muginya ni gutukana na andu kana akorwo ni gutukana na andu ugakora you just want urenda kwikaria urenda maundu maingi okay ugakora onawe ni wambiririo nawe gukorwo na guoya na andu ugakora ni wambia gukorwo na guoya na andu na hau mbere tiguo urari very social na andu no riu tondu ni wona ni marakuhat maybe intentionally kana matekumenya ri uka distance yourself at the same ugakora ginya family sometimes ni ugakora family yanyu ni irariririo muno no thini wa family yaku ye mwenyewe ri nduri wakorwo na any discrimination kana asha family ni itodire dakorwo na discrimination in fact wananipenda sana wow itago family yawe yo itago family ya Githijina Wajiko. That is very nice. Family bari ya weru. Wow, that is very gutiri kindu kiega ta mundu kwedo ni family yao. That one ne korogo onoka iguaga wina you belong somewhere, you know. Na ri witura kidogo bauma wakora itura ti kuhuthu. Wakora muthuri wa itura ri yaruga kwanyu kwina 1 2 1 2. He unduri waigua ukiigua ndu cio ni wa gutura muno makiria thini wa muturire waku? Hari undu ndaiguire werwo ndathiete thibitari umwe mwena wa Nyeri tondu no kuthomeire riu muthenya ndaigua ngirio ni nda ya kianda wina thina ni ukoraga wina periods ni urario ni nda muno kianda ukaremo nginya ni gwikondo in fact uriagwo karemo nginya ni gukira kana guthi handu riu muthenya ucio ndathiete gwetha urigitani thibitari riu ngikora the special gynecologist ura ndakorire ri akijuria na wina mokorago wi muiretu kana ni gutuhitho tuhithaga riu ngirigwo ngumucokeria acha in fact ona ndaumire ngithi na thina wakwa nilishindwa kumjibu tondu thini wamenya wina ruo and then you're still battling this thing akirine ciaku in your mentors ugicoka ukaigwa kiuria ta kiu na ni ngaina ni ngaina I know yeah korogo ndu muritu muno ni muritu rimwe ni uguthie ngari-ini we ngari-ini tuge wi super metro ni ukuigwa ugakora moikarania na majenzi rimwe na manti maidaga uria maugaga ndorika riaku arika ria ugakora ni uga kiundu
nginya ukamaka ukarigwo niki. But for now nimelearn kutosikiza na onadai wale mwenye kuni affect kana yake. Yeah. Kuri na do hihi uri wasemania nao mahano guo kana niria nezemanete nao na ndi narata maragerera undu otoyo no ciao ti this extreme ti that extreme ta yakwa ciao ni hindi iraumira uguo no nia they are older than me. Yes, we are people with families actually. Yes. Wow, okay. Ugira thina waku munene ni kwenja harire wenjire rita ria mbere no kuga mundu afati ukoro akieja. Yes. So the moment wona hena juiri cirakura citafati gukura mundu afati ku utigana nacio pio utigana nacio naona wina twiri haha uguo kireru-ini which is very common nowadays. No ukore wina twiri turaumira haha uguo kabona utere tunene hanini utotinie na magathi usiguze na wembe. Todo uraja kana ureja no guo lata minute bado na skin na twatwa kumira turi nu kamerete kari kamwe twatwa kumira hau kamerete tukumira twiri dio ni kigithia na mbere. Okay, na tareke ngori kiure kimwe undu wa gweta hana ni ndinanyita na guti mundu wanyita twina Gordon waguo horo wigie PSOS niki kiu to ndaigwa na nikia hituka ni condition itago PCOS kana polycystic ovarian syndrome. Okay, ino irehagwo ni maundu maingi ta hormonal imbalance ugakoraga wina excess hormones cia male ugakora wina issue itago polycystic ovarian syndrome in a way that how ovarian yaku hena cysts cirakura ugakora rimwe ni uraga periods ciaku. Okay. Na mama struggle na infertility in ladies. Yes. Ko maita maingi hindira mundu afati kana hindira waga hihi kahinda ka amuri mundu afati gukoro agithii thibitari mundu ni afati gukoro agithii thibitari unless riu no tuge ni maybe no wacenjia climate kana wacenjia environment uri urariaga tiguo urariaga wina stress icio no cikoro cigituma ukorwo na irregular menses. No angikoro uri o haria wari alafu ni urona menses ciaku itirokoria kwagirire ni wega mundu akarorwo. Na githomo kiu giothe ni thukuru kana niwe kwigugira hindiria muturire ugakurehera githomo uri mwene. Na wacagurire mathabu niki? Kosira ndendaga gwikona ndiari ya mathabu ni ndendaga gwika law. And now due to financial instability giremwo no giuga reke njike accounting. Yes, no ni ndendete mathabu kuma ndi munini. Okay. Na andu meno sogothi ha Isaac kifiaroria ati kana ugo ndina mbeci ona ni ndina kiria. Imagine ni andu manjuragia kione sira niguo ni umuthi ndihorereire. Iwaga ati imagine ikoro ati na mama cario na wina mbeci ni kwenda kuro jo Karen nginya yake akandika uguo ati Gordon toa hiyo acha nione ni gani hakuna na si kweli. Ai ndamenya kana kwinayo ikoro iku no horo wigie technical mundu gwitwo Ann. Yes. Wikara Nyeri by the way? Daishi ndiraikara go Kiambu. Mu Kiambu. Guwe menyerere ti kundu kwa uguo. Na mundu wikara gite kiuri. Na Kiambu na ti mwega uguo. Andu othe Kiambu aguku kwa inoro ri. Ti andu mangihokirwo miturire ya andu koguo kwenda wimenyerere ku. No ni wira hini. Ni wira de internship. No na kidora hau. Kiambu. The internship. The internship. That is very nice. And we wish you all the best. Thank you. Na todo mundu cio na kidora hau ni athukirie Saudi wengi. Uturire we Gen Z? Yes, I'm a Gen Z. 25 years old. Single. And not really searching. Why? Gen Z munatigira hiko niki. Na ndo ya nitukwenda twaririe uhoro ucio. Gen Z gutire kindu munatigira tiga ihiko. Na mundu kugia mwana. Musima ngene muri kugia mwana ti thina ona kuhika ti thina. Thina niki fiu. No ni uraringana niki urarehe to the table.
you don't for now you don't have anything to offer. Niwo kora ni uratrito hivi kafa na kindu giaku inyu murarehe ki inyu murenda kureherwo thiini wa metheo jenzi mwena kiki murarehe na inyu thiini wa metheo but anyway it is neither here nor there hena kiuri ngienda gukuria kia horo wigi uri ukoretwo ukihurana na stigma yo ona ya gukorwo hihi thengia gukorwo 25 years ni miaka mingi muno na wanjira we waciaritwo no wari kejuge no mo thire kiugo kiu ndwari na ni haria watonirio giturenga na kaheni from that time andu makuona wacenjio rimwe wi class 7 ginya riu thaici kahinda kau gothe ukoretwo ukihurana nayo atia ikoretwo iri the therapy hardest part of my life tondu nigukora rimwe ri niweja niwanegena muno tabe tumihoria nigukora rimwe niweja na weja no amenya uria nona niwonaga aman akinyoa anatokea ni umegira thundo ni kumira thundo icio ci rashes which are very painful very painful wakora ni ura struggle na acne ni udu the male nini the male hormones kuingiha rimwe ugakora bado periods ni uraka shiroka ci very painful ginyo karemo ni gwika undu riu uria ni ngoretwo ngi manage ni through shaving so far ukeja na kaheneri the easy bigs za kunyoa that men uses for a period of let's say 6-7 years ngoretwo ngihuthira icio so skin ugakora ni yatwika very damaged here unaona inakuwa darkened wina very many rashes na thundo nyingi muno sure there was a time ndagerete kuhuthira razor razor hair removal ino unaenda mahali unaenda kwa duka kwa place ya kutoa hizo kumunya na thitima so ngihuthira nyamo yo for 6 sessions per sessions ni gridano so I use for 6 sessions nikaona hakuna improvement gitiga gishokerera my razors kweza na tuheneri na razors na ni da affectiro muno ginyo muthi ndigethi handu hari riua ndiago ni mutwe ona diona gare munginya ni kuona yes no do a beams icio riu na bado njwire ikiingiha nywere zitokea sasa mingi nitaciaranire reke tumire tore maumirite maisagora mundu ungi hau tutarenda cikiumira cie nyingi fiu undu ungi ni ati rimwe ni gukora riu ona ni ureji distance for your own peace sure for your own peace tondu nduhota guthi unyitane na andu wigue wero kiugo ngoro yaku iname so uga choose kuikaria uketha thayu uguo so far uguo niguo ngoretwo ngisurvive which has been very tough but I thank God I am here hey na wina hey that guy hey we yes ugeretie muno by the way na nero macia gucirekereria uguo we kana asha hey tabote jogu nirone tabote ndiramuonire na nderu ciakiria na miro igara nacio ni arutire ni miro igara nacio ni dito na cia bote ri cia bote na ni njega ciriga gukura niki kana bote ucio ru ni murigo ngi no atwirire gai mwathani hena kiuria ngwenda gukuria tutanathie break na no wega hihi ni rumeciria kwambiriria kiria akakurufu ga kana foundation kana ki ya gukorwo uki-encourage andu aria hihi maragerera kaundu ta kau ni kana we no kuga ni mugucemania niki ni rumeciria ni ndicirite undu ucio ihinda inene and especially gamit form grupu gathi high schools kana kuria kwina arutwo airetu aria mara struggle na these issues hizi issues na affect wasichana ndirimona mundu ni urakora ndaramenya niki kirathi na mbere nake riu no nyende kwambia taka foundation uguo
ugathi ukamariria atumia aria marastruggle na maundu ta maya uka make sure ni murona undu mungiteithania nao. You are there for each other through that. Na thĩinĩ wa kũhungura kũu hihi ũkoretwo ũkĩhungura rĩ, andũ maranjũria kana nĩ Njoka Henry nĩ kanyoi kĩina kũhungura rĩ, hena mathĩna mangĩ ũcemanĩtie airĩtu menamo kana no ũhoro wĩgiĩ njuĩrĩ gũkũra mũno kana kĩ? Menamo nĩ ũndũ wa thĩna ũcio wa polycystic ovarian syndrome kana PCOS. To nĩ ũkora rĩngĩ nĩ waingĩra kĩhiko-inĩ ndũhota kũgĩa mwana, na ti othe magaga mwana nĩ ũndũ wa thĩna ũcio, no some extent nĩ ũgũkora amwe nĩ maraga. Personally ndĩ na experience yo tondũ bado sijaolewa na ndĩ single. Rĩu nĩ ũgũkora mũndũ ndahota kũgĩa mwana, kĩhiko gĩake nĩ gĩathũka, nĩ aingatwo nĩ auma gwake. Nĩ ũgũkora arĩa angĩ nĩ marafight depression, real depression. Ũgakoraga mũndũ ana wish nothing else but death. Yes, ladies mostly. Wakora aria angĩ nĩ wana deal na depression kwaga toro. Nĩ ũkora atumia amwe nĩ maraga toro. Obesity, ũgakora mũndũ anenehire biũ, and especially the upper part. Itorio twĩrire nĩ ongagĩrĩra nginya kilo. Na umenye bado wina some part of male hormones in your body, so you will tend even to have muscles sometimes. Wakora mbere yaku ya haha kĩanda nĩ nene, ũngĩkĩra mũbuto nĩ ukuona inatokezea kapoti hapo hivyo, na akaishangi na si pombe na si nini, hakaishi kakotu kanaitwa hormonal ako ka stomach akawa masari ni kapombe aka. Rĩu wakora atumia nĩ marastruggle na maũndũ ta macio. Weight ya hormonal imbalance weight ona ũngĩgeria kũmanage na gũthiĩ gym and all that nĩ regaga. Koguo no wega andũ magakorwo twĩna gĩthomo ta gĩkĩ nĩgetha mũndũ akamenya towe wika ũragera kaũndũ ta kau. We are going to come back. Anawe ngamenyithia twĩna Citizen Duka. Nduka gukorwo kimakio atiri mweri gukorwo rikona kana ukiambiriria. Ambure Citizen Duka nira kurera indo cia gikiro kia iguru cia kwihokeka na urenderi na thogora buravacirwa mauko waku. Irabatara no gutuma shopping list yaku kugera WhatsApp number ya 0710 487 487 0710 487 487. Urero ginya hari yore. Citizen Duka, your home of discount. Duathi edagatia matire modo edagakiro ni unge naguo wiru negwa moike modo wa wiru moisatwe kaga murogi modo wa wiru moisatwe kaga murogi matire ndi tukaigana na ithuothe wagia pesa tio ya gasaitani icio ni gota sihe maitho
Voters, audio automation. Eda pesa, tiga chuko, gatire kiega kioneka kana raidi. Oatueka, omohae, agotoro hoete miaka yothe. Ogotoro hoete miaka yothe. Gatire ndito kaigana na ithuothe. Wagia pesa tioya gaseitani. Icio nĩ igota, cihe maitho. Ethe pesa ũtarĩ na wasiwasi. Ethe pesa ũtarĩ na wasiwasi. Josephaita uri okwe Uiguria wa masharia Uiguria Mondo wa iru moiso atuĩkaga mũrogi. Mondo tocio ũiye tũmwĩkĩatĩra. Wenda wega mũtigĩrie tũkeithi. Nĩtũĩ ũrĩa maragia. Wĩtue bara no nĩ ũyũ ũrĩa ũreka. Ona mauga atĩ wĩ mwĩtĩi. Reke marie mere magethe cia. Thank you. Andũ amekangi magaithĩke mũno makĩria. Era muri uto jeno muthaka muno uwa hana ndakemene ni kuriga age matari magoro Lucy kuma Nyahururu kia maina wa mashaya busa limi ode mwambie sauti yake inanivuja we nasema huyu ni mtoto muachana na mnaanza taka tuanze nini na yeye familia ati please ibada ya Dr. Chris atuna Studio 56 Joya ide mwiritu ucio no mwere ati amwe itu nitwe mare mageragira tondu mwiritu wakwa niguo ahana Kariuki Ng'arwa niguo yakaga muno by the way niguo kanona hena do at least mane yumire makauga ndeno kuma kwa haraka niko nani ya show ndagaire Charles Kungwa Wilson nicheze toxic ikayo muthedo maragerera maundu-ini mariku mabedo nikuwa ni nywele za wapi hizo alikuwa nanyo aturudi wewe mimi wasema aturudi wana sokothi muige muno tani na wasiwasi Joseph wa Auto Empire adugo yambo na kire kia muisira ngatho igitharire mundu gito an because karibia ka mic yako uko gwito twara yesi ha ho microphone niguo ari ko munene muno ukoragwo na guthini wa muturire niguo ari ko wonaga ucio ni nditigagira okay guoya ũrĩa ngoragwo naguo mũnene no njuge nĩ kwaga ku achieve my dreams na kwaga gũteithia mũirĩtu ũngĩ hau ũragerera maũndũ ta maya a young soul who is battling the same with no idea of what is happening to her na ucio nĩguo guoya wakwa ũrĩa mũnene mũno ndingĩenda mũndũ ũngĩ agerere maũndũ marĩa agereire nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ yes na hii mũtũrĩre waku nĩ ũreciria gũkorwo ũgĩetha later in life gũkorwo ũgĩetha solution kana we ugaga it is okay, it happened, it is there, it is with me and it is fine solution no njuge ndirĩ ndeciria gwetha solution no kana wĩigua nĩ kũrĩ solution ĩrĩa so far njiguĩte rĩ nĩ kũrora mũrĩre waku rore mũrĩre waku although I might let me say he Ngai na donate akĩnjĩra when ishafika at this extent ni very hard to handle ama ku control tondũ already nĩ thiĩte into roots nĩ kinyĩire no in case akorwo nĩ rĩrĩa yarĩ hau gatene ũguo rĩrĩa wenjaga twĩrĩ tũtatũ rĩ hĩndĩ ĩyo no mũndũ nĩ angĩahotire kũmĩ control no thaa ici cingĩhĩte ũguo it's something to live with, it's something to accept that this is who I am. Wow. Yes, and get to live with it. Wow. Yeah. Hey, wow. Kuna kitu mzuri kama kujiamini in life. Yes, yes. It's something that I'm learning. To live with. Yes. Nĩndĩ ndĩralearn kwĩ-accept na kwĩyumĩria kũrĩ andũ. Tene ndĩrarigagwo angĩkorwo thaa ici cikinyĩte haha rĩ in 5 years time cigakorwo cikinyĩte kũ nĩ kĩũria kĩu nĩkĩo kĩraheaga wasiwasi mũingĩ mũno citirandeithio na ndamaka nĩ makĩte mĩaka mĩingĩ na nditeithĩkĩte no tikĩo gĩtũmi sana gĩa gũkorwo kĩaga hihi gũkorwo
Na mudu. Asha. Agawani. Karatina. Ai kwa mena kiurio giothe gukorwo kienda kuria an guhuthira kundu gugwitwo 22989 Joy Mambo, please pigia Karo your health coach huwa analetwa na Makarendi, atamsaidia, tutamtafuta. Gadha yake Rinyaga, good afternoon, salimia my support system WMM Oshionure. Pia mimi niko na my auntie wawili wako na ndevu na wako free sana na kila mtu ati mnakuwa roho safi. Sana. Hey, that's the best thing about us. Tunakuanga roho safi. Personally mimi ni roho safi. Nitajisifu kidogo hata kama tunakuanga roho safi. Yes. Wow. Aido to rumo hatu goroja kama mono. Goroja. Waje mama unakuwa tena sana agikorwo na kiurio giothe nicio tuko tugicokia thini wa ithaa rege ria after news because ndona auntie Fidelis Wanga ni karira gitikire na ona ikarira ni kuga twabe tuthimwe no rioge twabe tuthikire mohoro na njira ngwe because ni thaa kenda cia hwaine na of course mathura kimithie ni Inoro FM. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa kenda. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ni ikorete haceke mbere ya cikaro cia bunge ya kaunti iguru ria wagi wa uigirĩrĩki hari kuongerera itĩna ria gutungata ria maobitha a bodi ya wandĩkani na uramati wa muciĩ wa Naikuru. Na nĩ ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩire kaunti o kwaga kugunĩka na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni makĩria ma 400 kuma kuri bengi ya thĩ nĩyo World Bank. Na ajumbe bunge-inĩ ya Naikuru rĩu matitikithĩtie thirikari ya Governor Susan K. Kamurigo wa kwaga ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ya kuongerera itĩna rĩa mwaka ũmwe makĩria kuri maobitha amwe. Ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩire Naikuru kũrwo nĩ mbeca icio. Robert Wamaina arĩ bunge-inĩ ya Naikuru kũrĩa cikaro icio gũthiaga na mbere, tunyitanĩre nake atũmenyithie makĩria. Fidelis nĩ ngatho mĩaraho ĩno ona togo atarĩria nĩ atĩ hũrĩte kambe bunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru na kũrĩa maabitha a rũhonge rwa wathani kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru matongoretio nĩ abitha mũrũgamĩrĩri wa aruti wĩra nĩwe ndagĩtarĩ Samuel Mwaura, minista wa mĩgũnda John Kĩhagi, mwandĩki mũnene kana abitha mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩbango ya taũni Kamau Kuria, minista wa kĩgĩna, ũndũ ũmwe na maabitha angĩ kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru mekora handũ-inĩ haceke magĩcokia ciũria kuma kũrĩ bunge ya Naikuru igũrũ rĩgiĩ kuongererwo kwa ihinda rĩa ũtungata rĩa maabitha amwe ũtungata-inĩ wa bodi ya wandĩkani kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru kana bodi-inĩ ya ũtungata wa kaunti ya Naikuru, na kũrĩa kuongererwo gwa tamu ĩno na makĩria ma mwaka ũmwe gũcũngĩrĩirie kaunti ya Naikuru gũkorwo etete makĩria ma mirioni 400 iria ciumaga kũrĩ bengi ya kĩmabũrũri kana bengi ya thĩ nĩyo World Bank, na mbeca ici ikoragwo irongoreirie gũkorwo igĩtwarithio ũthii wa na mbere. Na ciũria nditũ nĩ ciakorwo ikĩũrio nĩ ma MCA ta Stanley Karanja wa Mariamu, MCA Wilson Mwangi wa Jeff, MCA Philip wa Njohi kuma mwena wa Rare Njoro, gatagatĩ-inĩ ka ma MCA angĩ aingĩ arĩa makiuma thĩinĩ wa kamĩtĩ kana thĩinĩ wa cikaro icio. Na nĩ atĩ kũringana na kĩgĩna kĩrĩa kaunti ya Naikuru ĩrateire ũkĩringithania na kaunti ya Turkana nĩ gũkorwo nĩ ĩrarũmĩrĩire mawatho nĩ ĩrakorirwo ĩkĩgunĩka na mirioni 600, kaunti ya Uasin Gishu ĩragunĩka na mirioni 460, nayo kaunti ya Kisumu ĩragunĩka na mirioni 411. Gũkũ
kaunti ya Kiambu na iragunekire na kigina kiu gia kuma World Bank kia bilioni 1 turuma ithathatũ na koguo ni kuga kigina giki kuringana na uria kirorire ni kigina gigugikorwo gikigucia uthii wa na mbere kaunti ino ya Naikuru na koguo kiria kirathie na mbere ni ati maabitha acio ni macoka kurekererio ni bunge yatigwo iri iciriro-ini ndagika ino turaria niguo gukimenya kiria makinya maria mangi megugikorwo magitacokeria maabitha undu umwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru ni undu wotingiaru hari utongoria utingiaru uria uracungiriirie kwaga gwa kwineo kimanjika kiu kia milioni makiria ma 400 cia uthii wa na mbere na ukuria wa matura guku mucine wa Naikuru no macio ndire namo ndine ndeto tuguthie na mbere na kurumanira nayo gutigirira muthikiriria wa ceceni ya Inoro FM na makiria muikari wa kaunti ino ya Naikuru ni amenya maria mareyumiria na kuria uthii wa na mbere urathie na mbere na kuhotomera guku kaunti ya Naikuru no macio ndire namo mwaro ne waku mwena wa studio ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Asanti ni ngatho muno Robert wa Maina. Kugena kuorere bara yambikitwo gitaro-ini kia Middle East mabũrũri ma Amerika na Israeli making'ethanĩra na bũrũri wa Iran. Etekia na hoi ni moritio gutega mabũrũri maya mahoya-ini niguo mahorohie bara. Ahujia na anyitite miroho-inĩ rwa ukui mwena wa Narok maugite mari na guoya ni amu bara ikuhutia nginyagia wonjoria wa thi na muno makiria thogora wa maguta uhaice. Wanyeke wa Bogwa no ri na ici makiaria mari kaunti-ini ya Narok ahujia anyitite miroho-inĩ rwa ukui wa muingi maugite bara ino ya Amerika na Iran na thigithigi gitaro-ini gia kiarabu kia Middle East marauga ni ironekana ni kwanjia kuhutia maundu megie wonjoria mabũrũri-inĩ maingi na ni wega andu mahoere mabũrũri maya kuona ngarama ya miturire ni gukorwo iri iguru. Maundu maritu matianjagiriria kunene ona ria kwanagia na mbara ya First World War na Second World War ona ko imwe ni guthoma tuthomaga thiini wa mabuku cianjiriirie uguo raithi na riu ri ni wega muno tuhoe Ngai na turie andu othe haria mari aria mahoyaga mahoe na aria maragia na aria matambagia uhoro magie na ithenya ria kugeria gwika uria mundu angihota na nigetha tugie na thayu. Turie mabũrũri macio kana mundu ngihota kumaiguithania matige gutindikana thomena indo nyingi cia nuclear na indo nyingi cia haro na kugerania matigane na indo icio tondu riu turorete Third World War na Third World War ihuraga mundu wiho mundu tariho koguo no tumorie matige kuhurana na makome kindu kimwe tondu mundu wa kawaida mundu muthini no umiaga. Marahoya atongoria maiguane na manine uthu uria mari naguo na matige guthimana ni amena hinya gukira aria angi kuona nginya thogora wa maguta na indo nyingi ni wiguthie iguru muhano ta Kenya andu aingi maguraga indo kuma Dubai na maguta maumaga mabũrũri-inĩ maya tondu taru ungirora ithui thiini wa Africa muno ta Kenya na Uganda na Tanzania na kuria kungi indo citu ciothe ciumaga Dubai na Dubai ikurikia guthuka kana uguo riu kurahurwo ithui gutire kindu tungiona kwi maguta kwi nguo kwi indo ici ingi ciothe ciumaga kundu kuu riu indo ciothe ni ciguthi iguru na twage indo nyingi cia hota gukorwo tukiingiria indo guku tondu taru kwa muhano maguta mageragira na kuu maguta ma ngari diesel petrol maguta ma ndege maumaga na kuu riu makorwo ni mekuhaica maria mangigia na thina muno ni mui ta Kenya maundu maingi tutegemeaga mabũrũri ma nanja maguta na indo iria ingi koguo ria kwagia ngahiha gutire mundu no mwe witu ungiiganira maciana nginya aria akuru o mundu ni aguigua ruo na ni akuhutio ni uhoro uyu marera andu ethi matige gukenerera bara ino nenda-ini kuona hathara yayo igukorwo iri nene gukira umithio na andu mamenyerere muno makiaria na makiria muno na mbeu njithi no ndimuthaithe muno hindi iria tukwaria uhoro uyu tugerie kwaria na njira ingirehe thayu kana ingihorohia maundu maya marekika nigetha o mwe witu aigua amenye bata wa kurimira thayu na nigetha kare twina gikeno gwiciria no tucokerere andu aitu aya nini Gen Z ni turona marakenerera maundu ta macio hindi iria kuria kurekika uguo kana hindi ya bomu irahura maundu andu acio ni matige gukenerera tondu maundu maria meku ni maundu maritu muno. Ngiripotera muciĩ gũtuginota na Inoro FM rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Bogwa. Metha itu ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro
Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro mũciĩ wa Tũginotana. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũmũrĩka wendia na ũhũthĩri wa indo gĩtarũ-inĩ kĩa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro na mũhuro nĩkĩo COMESA nĩkĩrĩkĩtie kũhĩtũkia wendia wa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa shares cia kambuni ya ũkinyanĩria Safaricom gwĩ kambuni ya Vodacom ya bũrũri wa South Africa. COMESA yugĩte ũiguithanio ũcio ndũgũkorwo ũkĩenyehia ũruti wĩra wa kambuni ya Safaricom gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Ningĩ nĩ yugĩte mabũrũri ya memba COMESA nĩ megũkorwo na kambuni itiganĩte iria iraruta wĩra thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Kambuni ya Safaricom nĩyo ĩramataga thoko ya ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ ga gĩcunjĩ gatagatĩ ka 60 na 70 harĩ igana. Nayo kambuni ya Airtel Kenya nayo ĩkoragwo ĩkĩramata thoko ya ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ ga gĩcunjĩ ka 30 na 40 harĩ igana. Ngorono ya wonjoria. Makĩria mathabarĩ 4,000 cia ndege nĩ irĩkĩtie gũkanjwo kuma mbara gatagatĩ ka bũrũri wa Iran na Amerika na Israel kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumamothi kiumia kĩhĩtũku. Kũringana na rũhonge rwa Flight Radar 24 rugĩte gũkanjwo gwa thabarĩ icio kũhutĩtie makiri ma athii arĩa marabangĩte kumagara. Rũhonge rugĩte wona mbara ĩyo yathiĩ na mbere, rũhonge rwa thabarĩ cia ndege nĩ rũkũhutio na njĩra nene. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Mombasa nĩ ĩrutĩte notithi kũrĩ onjoria arĩa mendagĩria thoko-inĩ ya Makupa nĩyo soko la Majengo mathame nĩguo kũhe mweke waki wa thoko njerũ. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa wonjoria, ũgendi na ũndũire kaunti-inĩ ĩyo nĩwe Peter Migosi, onjoria acio mahetwo notithi ya thikũ 45 makorwo mathamĩte. Thirikari ya kaunti yugĩte onjoria arĩa mekweherio nĩo makakorwo makĩheo mweke wa mbere wona waki wa thoko ĩyo warĩka. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Wananchi wajenga nchi kwetu nyumbani kwa jirani. Tupike sembe vile inafaa. Sembe rangi oriji ya kuvutia. Nutrition fiti mlo shibisha. Tupike sembe vile inafaa. Tupike fortified maize meal. Sembe mlo shibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fiti. Inooro Shesheni hakuhe nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro mũciĩ wa Tũginotana. Baduai Studio 56. Nedako jaria ite otwiro zira idoni tareka toa ite koigo mamine maisha momira tu mono yonade yo elia na madamu yonade yo elia na mameno fatane ya onaya kura madamu nelido leke yiwo
ona ya kura kwa muragada kwa mama yitu maisha irobi maito mane maritu meinya muno utari na pesa anyumba wiki wetu mami ni kwada gagan akura on baba Tiate maito diareme to kwiyethera kiria ndonaga maito gikĩigana ndarĩ na wendi mũikare maica mega yona ndĩyũĩrie na madamu yona ndĩyũĩrie na mameno tondũ bata nĩ ya ona ya kura madamu ona ya kura kwa muragada kwa mama yitu leu maito guthoko tarĩrie dadi tondũ we noyo ngĩmũiguithĩkia tũrathimĩre wendo ũyũ na rĩu tũre ndĩmwendete one mũkũrũkũngĩra wendo nĩ ũtumumu na ndũtabũraga tondũ bata nĩ ya ona ya kũra madamu mĩrĩndo rekeiwo ona ya kũra ĩgwa mũraganda kwa mama yitu aito maze Vidi wa Vidi Tech Solution Veriagleri Ima Ena kemo kenetan Oi guy Aya, good afternoon. Ndaona igine mwachacha ne kinyia goko. Umago. Alright. Tikira kasho guo. Wen waraingira. Wen waraigithie tuingirije tene muno. Nduki hana tari hindi ndaingira. Asabe. Alright, kama kawaida kama dawa jabadi tumakirita koja mwanya thira. Joy, how are you doing, man? What are you doing? Yo, Umako. Nikunyithitwo. Ucio nĩ mũkihora rũgĩ ũguo wa yakũnyũrĩka maũndũ gũkũ studio. I know. Mũkihora rũgĩ au. Otherwise nĩkũnyitĩtwo. Ate otherwise. Otherwise nĩkũnyitĩtwo. Kũnyitĩtwo kũrĩa kwaku. Nĩ mĩhang'o. Mĩhang'o ya o mũthenya. Nĩkĩo itanahota gũkorwo ngĩkinya ithaa rĩa mbere. Ĩrĩa na rĩrĩa wenjetwo ũkaga nginya ũtarĩ ngũbia. Mũtanjirie hana yembe. Atiriri kande muhagure ndigi no uyu wikara gite gyakwa itari ku haiga hai mundu no ndetagwo Anne Wanjiku wa Njogu. Okay yetagwo Njomu wa Joy webu no kaba kwaria ngarangira muciĩ wakora kuhara yetagwo Njomu wa Joy guku ukite atia Gebuta atiga kumuhasi we. Akire hende mugeni akinya. Mugeni uriku? Yuyu Anne Njogu. Uno akwira akinya thaa ici. Ko ni mwambirite barira. Akinyire tene Ani. Mugukinyitie ha. Ko. Ndukameke wero. Ndigakiurie ciuria mukuritie. Omeringaringite. Ani then. Yes. Ani ni wakaratina. Ni wanyiri short. Okay. Na ni ikara Kiambu. Kiambu where? Ni kwirire. Kiambu ha. Ndukamwe. Rwaka. Wakwa wakarindi. Rugwitu ni murimo wa kwanyu no ikarurie ruga karuri thie Nduberi kunikuwa mucie kahika githura igia 45 kwa ngero eno
Ati ukahika. Githaiga vote pai kwa ngero eno. Akahika. Rĩu wana akahika. I'm kept there. Hey, to have big. Ana kabuku moyo kaburu. Tabatulikia na hadi chogu. Ana kabuku mwaneo. To have kabuku. Tabatulikia ni na ani. Ani bori kali ndani biko. Ani ri. Ani atuseri guku tondu ni akwenda ukoro akiaria maundu megie gukoro airitu kana atumia magikorwo ni marakura njuiri excess gukira uria mabati ni magakura tarume ukona kure marakura githurinde kure marakura anyigio na maguru moko nderu taru we ukimurura ugo nirona we ni gukuguothio agakorwo ciake ni ironekana maguru moko agi magakorwo mena excessive weight na maundu maingi muno makiria tokorwo tukeriria megie etira PCOS and Hirsutism. Hirsutism. Tramie teira turamia. Hirsutism. Hirsutism. I'm dyslexia kuo no kirimo kuga uni understand. Jitikire demete after 80. Hirsutism. Hirsutism. Yes. Hirsutism. Hirsutism. Ugatereka tugeterere ni ndo acucu wi handu ukura njuiri excess. Thini wa airitu kana atumia. Udure hihi ugikorwo kuri amwe no mawone bifanikana utari wa kawaida na pokoro tukerireria niki gitumaga kana hihi ginya na stigma maundu megi ukorwo mundu in society the society and all that hena kiuria ugenda kuria an ni ona ngiko ni ngure ure mukuritire kuna ire uria wekirira igwe ni ufati kuria ta mundu ingira mitambo ini ta mumemerekia ta mundu ona muingi ndu ingira mitambo inyo ri haya Anjogu ni uri mundu tukumuriti ndari iria gucokete ne gucokia no wende Jomo in particular to narrow down no wende Jomo ali anera tu all what are you bringing on the table romance economy ni baya oi no soke umenya uradi na Gen Z please ana nigeria alpha you know alpha ni ani de millennium so you are like my daughter ni kumuritie riri uria society mwamukagira ntukumuritie no muri di kuria ringi iko bukuritie ciuria ciothe hena mundu aria tiriri kana an kanikiria the truth ngetha muthoni akorwo aroria mwenu kai maka tutira kororia muno karaga maundu keho ni karaga maundu 1 2 3 hena mundu orio kana ni uri wakinya handu kende githomio kende kihuthahuthie nifungue 22989 kuturoriria an ciuria idhaa ndeka 32 tuko tukimuhe rutha rwaku kakindu gitagwo kwamba kumagara imwe kwa maginya Kiambu nige internship ni fegi we fegi ni mwaka nani thibitari wa Kenyatta University Referral Hospital department ya finance. Wow, na by the way kitha mathafu very so ide kwa biogo fagira musara wako wagirite diho itoete advance ndukwa ndori muzia ndumuria ndo ingi matiendaga ndo ya moi mathafu arumahigereire haha mathafu-ini ndi kwenda gubangirwo ati nurarihirwo urarengo ni HIF NSSF sa haya hena mundu uria tiriri ani ni ri wa confuse gukorwo uri inona nikirare makuma gukorwo ukienda airitu asha dire dakinya hau ndire wa confusion niguo mundu woria dire da confuse asha dire de Nguria maiki yaku dire de kora handu ta hau ndida tweka au confuse straight yes bisa tamere ugu tondu kiure kigure ni andwa very straight kiure ni andu tana is she tondu andu ngiri ma mistake aga no mu mistakes ndio o mamona hinde agikurite kire mageciria yes mageciria no andu wa macaria kidogo she is very straight mware wa macaria wahikirie ngoro yakwa njiguaga o kuigua Jaful ndethayo ni kairitu kau ni kanyende Jaful akoe utondu tu message to kenyindi tu Gordoni But I usually ask myself hormonal imbalance huwa inapiaje kwa mwili kozi yangu ilikuja nikiwa class 2. Okay, hormonal imbalance huwa inapia unajipata ile age umefikisha ukiwa mtoto
nituge ni wakinya miaka ta 12 wi muiritu hau ni ura expect gukorwo at least ni urona ni urakura ni uragia features cia muiritu wakora ni ukwambia riu ku expect kahinda gaku ka mweri akora tunyondo uguo riu hormonal imbalance ukagira riu ugakora menses ciaku itirabe ihinda riria riagirire kana ni iracererwo na cio ugakora ciroka cie very painful na iroka cie excess especially ugakora rimwe iroka ta for 10 days non-stop rimwe ni ugukora ningi andu ha 5 to 4 uguo 5 to 4 airetu ugakora ni uraona ni uramera njuiri nyingi and especially in this case facial hair ugakora muiretu ena nderu ugakora ru muiretu ndungihota kumu differentiate na mwanaume hena mundu uga ebuliza huyo shawaifaranishwa au nitwacoke nikikuritio muno ona ndirona ebuliza ode mama ni bla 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 hiki tu hukua draining sana. Struggles za weight gain, infertility, but acceptance ni muhimu sana. Hena mundu ugo jara miritu ciage na thayo bla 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 kai marona tota na thayo niki makumiri thayo tina thayo haya. Hena mundu good afternoon Kairit Kaune Muragi from Kiambu na wasikiza mbaya tena sana. You're just okay. Say hi. Struggling with the same condition. PCOS is a monster. It is a monster. Yes, and a real one. Yes. Wanga mbaya sana. Mbaya sana. And it's not taken with the weight that it is supposed to be. Ado matimi oyaga norito ta other issues she affectaga ladies and how I would wish magiota kuoya norito. We are human. We are struggling. Yes. Nyodo igie gana thirikari ni fati kuoerera. Yes. Nodwa hena ndo wirirageria gukorwo muthikiriria akiwigwa ungenda kumwira tha ici. Ndo digenda muthikiriria igweri. Na muthikiriria anagirirwo hani. Ndo digenda muthikiriria igwe ni atiriri. It is okay kugerera maudu and it's okay gwikora sometimes we very outstanding. Nduhua na mudu rioge kana ugakora wina features very different na wengine. But that one tasokera regi kidogo ate udogeda mudu aigwe. Udogeda mudu aigwe. Mudu aragerera whichever situation. Ndimwire it is okay to be different. It is okay to be distinct na wengine. Toginyo hwane mudu rioge. God has a reason ya everything. Now the moment you realize you tend to look for the reason behind this, why God brought this to me and not to the other person. Alafu do akere in everything. Just make God your best friend. Wow. Just make God your best friend. Ushono we otaka gushonolithia once, taka gutiga ako there in your lows, in your downs. Ari hau akunyitete guoko na rugendo ne rukahutha. Wow. Na to the ladies yara maragerera maundu tamaya, just be strong for yourself. Be strong. Like mundu akona na hau mundu ragerera maundu maritu tamacio akaona, and that lady is very strong. I want to be strong like that woman. Sure. Yes. Wow. Ugabe Kenyatta? The Kenyatta Referral Hospital. Ira ihari ya hiyo ka West. Account department. Yes. Ikiradro ugo. Eto kigedra kigekete accounts. Mumu kemugeni athi. Kemugeni athi we. Wala ile ko tuka mathabu niki. Mathabu totiari ona kiu. Ndio ndio ko reto giuga. Mathabu na thie ndio. Magaragara mwana no cio ngegagera mwena ungi. Endo. Na tugo kiuri kia muico pio igenda kana tikia muico. Hena kaundu hihi ungenda ona koroki raciari yaku hi. How by the way mwere igana kwanyu? We are a family of 6 children. 6. Matasia wa masaria icio. 6. Tinyige. Na wewe ni the last born. Ai kabebi. You are the last born. I am. Wow. Kana ndungenda kwira hihi family yanyu kana muciari waku, your mom, maybe your dad, kana muciaranirwo nao tikana na andu itura kemaguigwe kwa inoro gutambure. Family yakwa mari hau ihurathi hau Kagoshi. My mom Elizabeth Gema Gadara na my dad Wilson Jogu Githinji.
Dimedete muno. They mean the world to me. They are the reason I wake up every day, and they are the reasons I keep pushing no matter what. Sure. Because wamenifightia sana. They have really fought for me. Wamekuwa there for me sana sana, kama wako nacho ama hawana. Wow. They have been there for me so much. Dimedete muno to my brothers, kuna Joseph Dhoithi, kuna Martin Gethenji, my sister, na my 2 other brothers. Dimedete muno na nindashokia gatho ni kunyitirirwo niyo muno. Wow. Yes. Awitho turwa tabo. Ujiterero. Tese to daserero niki. No bara. No bara cia kimucie. No bara cia kimucie. Na my brother mebe maragwa kwaja. Na niwe hadite mwena wake. Magwa kwa ni make kana makwa. Ni oe. Atigana ni we. Aha ndari magwena gwakwa. Ni tere maragwa mwena gwake. Bara yumo guo. Eni. Kaundu ngenda kuga ka muico nigetha ngurekererie ni ndwa wa 1212 ogirira kana kwina hi mundu wakijuria kiuria no bathe ntwake na muno nginya ni undu wa kunjirira an thank you so much ona no ndo waginya kwiyumiria aiko ni ubatara ana rajikio kidogo aikoro hi ni ukoro gitubatara hihi kuri mena wa TikTok ni wambiririe ukoro kiariria airi tutacio kana Facebook mundu angikwenda ri kana hihi agenda kwari nawe ri no wego ukuni namba ya thimu ni kwenda kumahe kweri kana kumahe TikTok witagwo atia Facebook witagwo atia na makurumirire nigetha na kaundu ka muico hihi undu wa mbere nyambi na gucokia ngatho muno. Thank you so much ni kuhe mweke wa guka guku. I just thought nililala tu nikafikiria nikaangalia simu yangu nikapata handu ndahoete namba yaku na mundu agitikira kuhe na hivyo ndo nilikutext and you replied. Thank you so much. Nakugete ndo rato base nitukona roho mu. Ebu sikia they are the best. I'm so much humbled. Thank you. Oh, you're welcome. Udogigiuga ni everyone has their own downflows. Sure. Ni venye zingine ziko nje zinaonekana, zingine ziko ndani huwezi ziona. So whatever you are fighting, just know that you are a fighter. Uthi na mbere na ku fight. And to the Gen Zs, whatever you are going through, ndigatume wage guthi haria urenda guthi. Ndigatume wage kuhingia kiroto giaku na hanini. Sure. Just be strong even though you feel kama dunia inavujika, just wake up every day. Believe in God, pray, na mambo itakuwa sawa. Thank you, darling. Yes, and I thank my uncle and my aunts. My uncle anaitwa Andrew Gadhara na familia yake. His wife anaitwa Eunice. Niwashukuru sana. They have held my hands so much. Wow. So much in all these battles and many others. And all my aunts, Jane, wote wabarikiwe sana. Amen. And to my amazing friends when tulikuwa na wao campus, thank you sana for showing me that it is possible to make it. Sure. Yes. Onaginya na riu ule TikTok wetagwo atia? TikTok ni jetagwo Anjogu. The same na Facebook ni Anjogu. Yes. Thank you mundu wa gutucera huko Inoro. We love you and we love you so much and may the Lord bless you even for coming, you know. Wage ni wetaga magutiria the last minute na muraritie nao. Thank you mundu wa guka. Kana ugithi na mbere na kunyitira ire tu ingi na in case ugetubatara ri. Amacaria ni ndiri o haha ni kana atia? Uguo niguo kuri. Nginya twetio kimuhuko kibesa. Dorio what am I bringing on the table? Romance. I'm bringing romance. Thank you Anne. Thank you. God bless you so much. Thank you. Wagithio tugeithanirie muno cio wa Kahawa West. Ngusera muthenya umwe ate kwa finance. Yes, finance. Wewe ndio ethaga we. Na korwa bado we financial advisor I can do finance advisor, taxation. Yes, if you want to start a business. Wow. I can do it. The analysis for you. Financial advisor dirame fatara tau turarihirwa garage. Anaisi ndirio na ane tapataru ne basi gana na muteithia guthara uyu. Ni cigana tu ku tamwene kuma mita. Next year. Thank you and God bless you sana mama. Thank you. Savage. Ole, see him still in my heart. Oh wait, oh tumbe, surely, check
on my wallet, what day? Me love you very long, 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 long. Pass me your love like a ping pong, cause you ring my bell like a ding dong, ding dong. Oh, cause this love ain't no go trouble no one. I know the feeling is strong, but you is a bandit. Never love another like. Go tell my friends them, go tell my friends them that he would die for me. Go tell my mama, go tell my papa that he would die for me. Go tell my friends them, go tell my friends them that he would die for me. Go tell my mama, go tell my papa that he would die for me. For so long I've been waiting, waiting for your love and your body, Come take up the money, Pretty baby, I'm a honey, We love you for a very long time, long time. You love me when I get a dime, me one give, when me give you this, you give me that. Me girl so real, she not a copycat. Baby, wine it like that. Me love it when you giving me like that. Boomba, you are a blessing. You came into my life, no more stressing. Say the smile on your face seems impressing. Everything around you seems interesting. Don't re me fa sol la ti do do do. Take you anywhere you want go go. Teach you everything you need to know. Show you that I love you so yali yo. For so long I've been waiting waiting for your love and your body Come take up the money Pretty baby I'm a honey We love you for a very long time, You love me when I get a dime, Me won't give you anytime. Girl, leave me won't give you again. Boy, you know that you drive me insane. Tell me won't take away your pain. Take it away so I will never be the same. Sugar your fire can cool. T.O. Savage is good for your soul. Patton and King is a ruler. And I can be your one and only Queen Sheba. Don't tell me happy cause you're Paulina. Go ask me Angelina. Go ask about the stamina. Give me love for you then in a Medina. Take it on to Medina.